Tumeleta usaidizi wa chakula, wa malazi, wa dawa. Ithabu rĩa andũ arĩa makuĩte kumana na ituĩka rĩa tĩri thĩinĩ wa kaunti ya West Pokot gũkinyĩria andũ makĩria ma 50 rĩrĩ thirikari yanĩrĩire kũheana ũteithio kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũcio. As a collective of women, we say zero tolerance to gender-based violence. Atumia atongoria kũria mabataro mao marũmbũiyo riboti-inĩ ya BBI rĩrĩ riboti ĩno ĩtanyĩtwo kũneanwo kũrĩ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga mũthenya wa rũciũ. Na arĩmi a macani kuma kaunti ya Kiambu kũria mawatho ma ithurano cia thothaitĩ magarũrwo nĩguo kũhe kanya arĩmi anini thĩinĩ wa ũtongoria ũcio.